Umuthi turakũngũĩra Jumanne ya kiumia gĩtheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 49 kamwari kemwe nginyaga 6. Tategai matũ mũthikĩrĩrie inyuĩ andũ a icigĩrĩra-inĩ cia iria, o inyuĩ andũ arĩa matũũraga kũndũ kũraya. Atĩrĩrĩ, Mwathani athurire akĩnyamũra nduĩke ndungata yake o hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nda-inĩ ya maitũ. Athondekire kanua gakwa karĩ koogĩ o ta rũhiũ rwa njora, anjigire angĩteire na guoko gwake. Athondekire hana o ta mũguĩ mũnyorokie wega, ũrĩa mũnore na ũkaharĩrio wega. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, Isiraeli, we nĩwe ndungata yakwa, na nĩ ũrĩtũmaga andũ mangoce. Na niĩ ngiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, nĩndutĩte wĩra, no ndũgĩte na umithio. Nĩnogete, no ndirĩ ũndũ hingĩtie. No rĩrĩ, nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ Mwathani nĩarĩngitagĩra ihoto ciakwa, na aheage mũcara nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nda-inĩ ya maitũ, Mwathani nĩathurire nduĩke ndungata yake, nĩgetha njokie mbarĩ ya Jakubu harĩwe na njokanĩrĩrie Aisiraeli harĩwe. Mwathani nĩahete gĩtĩo, Ngai wakwa nĩatuĩkĩte hinya wakwa. Mwathani arakĩnjĩra atĩrĩ, ndungata yakwa, ndĩna wĩra mũnene mũno ngũkũhe, to gũcokanĩrĩria matigari ma andũ a Isiraeli, no nĩ ngũgũtua ũtheri wa kũmũrĩkĩra ndũrĩrĩ, nĩgetha ũhonokania wakwa ũkinye ituri cia thĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 71. Icokia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega na ũrĩa ũhonokanagia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega na ũrĩa ũhonokanagia. Mwathani njũkĩte harĩ we ũmenyerere, ndũkareke njonorwo. Ndeithia na ũhatũre, tondũ we wĩ mũthingu. Ndegera gũtũ gwaku na ũhonokie. Icokia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega na ũrĩa ũhonokanagia. Tuĩka rwaro rwakwa rwa ihiga rwa gwĩtharĩra, handũ hakwa hakĩtwo na hinya ha kũmenyagĩrĩra. We nĩwe handũ hakwa ha gwĩtharĩra, ona ha kwĩgitia. Ndeithũra Ngai wakwa kuma moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Icokia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega na ũrĩa ũhonokanagia. Nĩgũkorwo we Mwathani Ngai nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa, ndũire ngwĩhokete kuma ndĩ o mũnyinyi. Ndũire ndĩtiranĩtie nawe ũtũũro wakwa wothe, ũtũire ũmenyagĩrĩra kuma mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, ngũtũũra ngũgocaga. Icokia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega na ũrĩa ũhonokanagia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega na mũthenya wothe ndindage ngĩgana ũrĩa we ũhonokanagia. Ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ ũrũgĩte meciria makwa. We Ngai, nĩwe ũtũire ũndutaga kuma ndĩ o mũnyinyi, na nginya rĩu no ng'anaga ciĩko ciaku cia magegania. Icokia. Ndĩrĩganaga ũrĩa we wĩ mwega na ũrĩa ũhonokanagia. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũrogathwo we mũthamaki mwĩnyihia kũrĩ Baba, watwarirwo mũtharaba-inĩ ta kagondu gagĩthiĩ gũthĩnjwo. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 13, 21 nginya 33, 36 nginya 38. Mahinda-inĩ macio, Yesu agĩtangĩka ngoro, akiumbũra akiuga atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ũmwe wanyu nĩekũngunyanĩra. Na arutwo ake makĩrorana magegete mũno, marigĩtwo nũũ aragia ũhoro wake. Na rĩrĩ, ũmwe wa arutwo ake ũrĩa Yesu endete
arĩ o hau etiranĩtie na gĩthũri kĩa Yesu. Kwoguo Simoni Petero akĩheneria mũrutwo ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ta mũũrie nũ ũcio araria ũhoro wake. Nake mũrutwo ũcio arĩ o hau gĩthũri-inĩ kĩa Yesu akĩmũũria atĩrĩ, nũ ũcio Mwathani? Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũrĩa ngũnengera mũgate ũyũ ndarĩkia kũũtobokia. Agĩkĩoya gĩcunjĩ kĩa mũgate agĩgĩtobokia, agĩkĩnengera Judasi mũrũ wa Simoni Mũisikariota. Nake Judasi oya mũgate ũcio, Saitani akĩingĩra thĩinĩ wake. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa ũgwĩka ĩka narua. No arĩa marĩ hau metha-inĩ gũtirĩ wamenyire kĩrĩa gĩatũmire Yesu ere Judasi ũguo. Ĩndĩ tondũ Judasi nĩwe wakuaga mondo ya mbeca, arutwo amwe magĩciria atĩ Yesu amwĩra athiĩ akagũre indo iria ibatarainie cia thigũkũ, kana hihi akahe athĩni kĩndũ. Na rĩrĩ, arĩkia kuoya mũgate akiuma nja na ihenya. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ũtukũ. Na rĩrĩ, Judasi oima, Yesu akiuga atĩrĩ, rĩu mũrũ wa mũndũ nĩagocithĩtio, nake Ngai nĩagocithĩtio thĩinĩ wake. Angĩkorwo Ngai nĩagocithĩtio thĩinĩ wake-rĩ, onake Ngai nĩekũmũgocithia thĩinĩ wake na amũgocithie o narua. Ciana ciakwa, niĩ ngũkorwo na inyuĩ o ihinda inini. Nĩmũkanjaria, ngũmwĩra o ta ũrĩa nderire Ayahudi atĩ kũrĩa ngũthiĩ mũtingĩhota gũũka. Na rĩrĩ, Simoni Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũrathiĩ kũ? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, kũrĩa ngũthiĩ ndũngĩhota kũnũmĩrĩra rĩu, no thutha-inĩ nĩũkanũmĩrĩra. Nake Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, nĩkĩ gĩkũgiria rĩu hote gũkũrũmĩrĩra? Niĩ no ndute muoyo wakwa nĩ ũndũ waku. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, atĩ no ũrute muoyo waku nĩ ũndũ wakwa? Ndakwĩra atĩrĩ nama, ngũkwĩta na kũga nĩ ũrĩngana gatatũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kwĩ hingo yakinyire, Aisiraeli makĩona ta Ngai ariganĩirwo nĩo, ona mageciria marutaga wĩra wa tũhũ kwĩhoka Ngai ũtangĩmateithia. No nĩmacokire kũmenya atĩ Ngai arĩ na mũbango wa kũmatũgĩria na kũmaheaga hinya hingo ciothe. Ngai ndariganĩirwo nĩ andũ ake, ona kũgerera kũrĩ Yesu Kristo nĩakinyĩirie ndũrĩrĩ ciothe ũhonokio wake. Ona Petero amũkana na Judasi amũkunyanĩra, Yesu ndateanĩirie mũbango wa gũtũhonokia. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtheru, wĩhoke Mwathani, ndariganĩirwo nĩwe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.
weteka witorurumo weteka witorurumo kanorurumo kiesheko